Mathaa-inĩ ma Jumatatu mĩaraho, President Uhuru Kenyatta athiĩte kinyagia thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri, kuria egũkorwo akĩrutĩra wĩra mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Mashujaa marĩa magatabanĩrio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. President arĩ gũkũ agacemania na atongoria ngũrani a kaunti ya Kirinyaga, na thutha ũcio kwambĩka thabarĩ ya kũrugũria tabarĩra cia mabilioni ma mbeca iria thirikari yake ikinyanĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga. President akĩambĩrĩria na kũgerera taũni-inĩ ya Karatina. Ndamwĩrire niĩ kĩrĩa itendaga no inegene etima rwatawĩra na andũ a bũrũri wa Kenya makorwo me kĩndũ kĩrĩkũ, na nĩgetha gũtirĩ mũndũ witũ kahũrwo harĩa hothe agakorwo etiguo. Mĩario yake gũkũ ĩkĩiguĩka ĩrĩ ya kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thabarĩ-inĩ ciake gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, kuha aikia a kura mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana mwaka ũkĩte. Ndĩraĩ na mũgeni ũrahĩtũkĩire haha ndiũ kana nĩ mũramuonire mwĩcirie ũrĩa mũriuga nĩ inyuĩ mũriuga no nĩ ngũmũria mwĩcirie. President akĩiguĩka kũhũthĩra ciugo iramũrĩka mũnini wake William Ruto na ũteti ũrĩa akoretwo agĩtwarithia kwa ihinda rĩa mĩaka 4 rĩu, akĩenda gũgatuĩka president wa gatano wa bũrũri. Na kule mulo wake hama na chero kiacha mahali yale mwongerere sukari mule sukari naguo no mesiri ya mwana akiwa na mesi. Ndũmĩrĩri ya motaro ya president ikioneka makiria kurongorerio ayuthi. Lakini hii mambo ya madharau na matusi tondũ nake mutindaga mukira guo eci athire cia ikurukire nikwenda gutinda gicokeranie ni mucio ni nyumwe hago etiguo ndamuria kura irigo jameni kura irigo. President uria utekumukanagia wega ciugo ciake akiuga ni kurariria muthenya wa guciaria cararũkũ na mũingĩ wa gatagatĩ ka bũrũri ica ikuhĩ nĩ orĩtie aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri gũthũrima atongoria wega mbere ya gũtua matua. Onio no ndukaha na ndume ucio na njigũ ucio haya no ndemo gũkenie no rĩrĩa wakorwo wĩna bata wa gũteithio ũrĩa wakwĩrĩrio nĩ atongoria aku ndũkamwona na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ akamenya Ngai neguo tondũ ndĩko nĩ thaka na ciĩ cama neguo ndugi yaku akiuga no ndona kamera nyingĩ haha ndĩkwenda handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.